Keri tia tume ngua gya thimuraga na nitoko twara nguo ciothe kana no imwe na imwe leke ngui imwe twitumire mucii for example manajira we muthe tiga nguo ya cema ni we nguo ya waki mita inge ithatu ri iraina inia gutu ria gatatu iraumia miao yuma mwega wembo tangiri waita mwamukiri magongona. I'm very well, my bro. How did you welcome? Are you my bro or my grandpa? Yeah? Are you my bro or my grandpa? Grandpa. Grandpa. Yeah. Very well, grandpa. Grandpa. See on grandpa. See on Ebu? Yes. How are you? How are you, baby top? I'm very well, grandpa. Yes. Grandpa. Yes, you're very correct. Yeah. I'm one grandpa. Yes, it's okay. Yes. Good morning. Good morning. How are you? Lady Keresojo. Guten Morgen. Guten Captain Morgan. We water. Ya niko seo. We wanesa. Akanga ikotie no thuku. Mutumia we museo. Oh. Ai nau. Oh. Nau. Ojeta mutumia joke juga nau. Mutumia ne muthuri. Okay, kuria. Nau. Now we water. Ande museo. Na ndie no thuku. Na riu we miaka yaku nawe ufati kugeithia wacha. Na guka witu wolile. Wacha. Ndiye sio wacha. Wacha. Geithia gwe. Ni wafati kugeithia. Wacha. Niko ati kura. Wacha enge. Wacha. Wacha enge. Wacha ithatu. Enge kuna ciothe. Nĩ Ngai. Ava hisu umekuja poa? Niĩ ndoka wega. Ũhoro wa thũgũ no. Thũgũ itũ saba. Gũtirĩ kĩndũ gĩtatigire kĩna thĩna. No gũtiega tũna harĩ ũguo. Maũndũ me saba. Hau kuma nyumire wega mũno. Mũndũ gaka theti nĩ muonana. Ona ũrĩa verete rĩ. Mũtingĩonana nako. Hatirĩ handũ ngaragarĩte ngĩcĩ. Handũ mũngĩa wera nyau. Nĩ ũrĩa verete. Baide no amĩa nĩko kweriwo nĩko kahura gathambagia ciana na kahũra nguo. Gathuri kau. Mandĩka na mũtumia wake. Baide gagathambia ciana. Gakahũra nguo. Gakahũra nguo. Na gakaruga. Which is okay. No ndo makaiguithania. Rĩu niĩ njũkire harũrũkĩte wega. No rĩu gũkinya harĩa kĩanda rĩ. Kĩmũgũnda gĩkĩ kĩmũno wari ũkĩringa mũtitũ rĩ. Nĩguo kĩrĩa ũnjĩra ti kĩrĩme. Kĩrĩa ti kĩrĩme rĩ. Nĩwona harĩa kĩanda kwĩ mũndũ wega arĩmaga hau ũguo. Gwikia ritho ũguo tũharũrũkĩte ũguo rĩ. Tũrathuri kĩndũ atatũ tũkĩharũrũka tũretera mini rĩ. Andũ arĩa maramunya mboco. Haya cia kwao kana ciao. Ti ciao. Koia. Nĩ koia maraiya mboco. Maramunya mboco hau ũguo. Maramunya mboco cia tũtiramona. We nĩ ũramona. Niĩ ndĩramona wega mũno. Na maitho. No mageciria rĩ. Mboco cia mũtiramona. Wamera nyinyi. Nyinyi. Haya, rĩu mokĩra ũguo maina mũka ũguo rĩ. Tũnamena macuka matu. Haya matune. Macuka matune. Twamenya ici nĩ mbare cia Ole na Ipusi. Nĩ Maathai. Haya. Twamenya nĩ Maatha. Maathai. Mamunya nyinyi. Wacha tukuje. Maigua nĩ tũkũmakora rĩ. Mboco iria mekũmunyĩte mekĩra makunia. Haya. Mabokora. Makahũrĩra mbere. Mekĩra makunia mahora makunia. Twamaguthũra. Haya. Twauga mũici ndangĩũrĩra. Tondũ mboco ici rĩ. Na siku za mwizi ni 40. Na 40 yumayo mũthĩ. Umemshika. Na kũrĩa morĩte rĩ. Morĩte na kũrĩa rami-inĩ. Na nĩkuo mũthiĩte. Na nokuo tũthiĩte. Momenya nĩ makũ nĩ mũkũndirĩ nao. Aya mareciria atĩ tũgũcoka. Reke tũguthũrane nao. Reke tuĩkane nao. Bau. Niĩ ndakwĩra ngũikagia mũtaki. Nuona ndira. Ndira. Ĩkahutia ngata. Kũgũrũ gũthiĩ tũguo. Ndira nũrona haha tondũ rĩu ngũgeragia. Nuona rĩu. Ĩkahutia ngata. Mũgĩthiĩ gũcemana na mĩici. Tũgĩthiĩ gũcemana na mĩici. Harũka. Ĩathiĩ arũga rami. Aya. Mwaroga nacio. Mĩkoreo. Nĩ kwambata. No nĩ rakinya handũ ĩkarũgama ĩgaturuma. Aya. No rũrĩa turumire rĩ. Twarigwo atĩrĩrĩ. Ici no Maathai kweri. Tũkĩte rĩu hana ta ĩrahũma. Ndona ũmwe arũgama gwa kamwe akagerie. Gũkuhĩrĩria. He kĩndũ kĩa mũndũ kĩiye. Konanga nĩ kahĩtia nĩ gĩkũmenyeka nĩ Kamũgĩkũyũ. Twamwĩra rũgama ũũ nĩ hĩndĩ ĩyo yaria. Reke tũke. Ningĩ ciaguthũka. Twĩkanĩte nacio ũguo rĩ. Tuona kĩmũndũ kĩmwe rĩ. Kĩmũkora kĩmwe rĩ. Gĩacomũka na rũhiũ. Haya. Ta rũrĩa rwa caitani. Nĩ rũhiũ rwa caitani haha mbere rĩ. Nĩ tũnyamũ tũhana ũũ. Rũhiũ rwa caitani haha ndũngĩtemwo. Rĩrĩa waruonete.
re tukoruo kaitwari na shaitani no rohio rwa shaitani ri gugetuhika rohio rwa shaitani ri wanyito hane shaitani agigutuga gutemari ndagitemwo tondu ha hetu nyamu tumuhingiire na haria mbere ugathitarurarama na gagutheca aruta acomora kiruhio na igitoketete mwamenya kiu ni gikuo Tura Masai kwani unaiba maharagwa ya wenyewe tithio tuihurite kuihuria tunyita mahiga tuiga yatura inyue kanua njohine twagaruruka twamenya muici gukijane moge gutie kindu kiruta kiu na ndego tuguthura twacoka ihenya marugama twacoka ihenya ukinya haria kibathire ndengira nyingita kibathire atia acio ngidamatiga mambate oko thigirite guthigira we cianagete atia no nä kä må ndå kä u nä kä amakia tondå rä u haha rä nindi ndona rå hiå ta rå u na nä rå rahenia no rakiuga nä wonete rå rå rwa caitani rä u tiga rwa caitani rä å ngä rä u no rå nyonete rä u no njugire nä igä rä rå rå na rå u na tondå tiwe caitani na tondå ti nä caitani reke ciume nake no ndakä ambata wega no agä ka wega gå tirä må thigari watå rå gamia barabara gä bathi kä rä a twaingä ra na nä gä kuä te koguo gå tiuma na nyambo gutuma umuthi ndinona nyambo handu twite excess na nimekumenyaga riu tuka turi andu bathi mana ki andu 60 kindu andu 60 na mburi 5 haria thutha Ata nginya akiro nginya tukuenye muciga no ne wagikinya wega ni ndakinya ndoka nyingirite oguo naikora nawe ni wakirandi ni ndarandi wega athira na budi we budi we mutimu wa nguo ri mutimu wa nguo ri na nguo eno ni ya mundu ri na ni thuti ri na ni agathi na uhiki nayo ri na ni rucio ri na ni oka kumigira ri na ni akora ringi ni uhingite ri we to nona mundu ucio ni muiganaine ri tiga kumikira urorie kana gwe kundu ikumwanda wona ta muiganaine na urure nayo especially oyo ko ningi ne wekira ri tiga guthi nayo mugunda na waruto thambie nyamwiri ku fundi ucio ne nyuma na thina nake na ya fundi ungi tariu karanja nyuma na gathina nake kanini karanja we wi fundi ni urekira mundu kiraka mwikire kiraka kihana rangi wa nguo eyo urekira kiraka Por example. Tiri ahoragera guka wito kirumba huro kioro. Ikoneka ati to ni mukuru ati riu kumuhurira ati shati ya white kiraka kia black. Especially nyatha cia tuhi. Ihene to ine ikurutokaga wega. Kinyatha giake ni kinyatha kiiru. Urekira turaka tutune na haha thutha niki. Guku kirikite. Tondu mwana ucio agithie ukurigwo nuria wakinya matawa ma parking. Yara kanogo na jujure ni rato maciana cito ihengezanio na fundi kure ona ni wekete githamba kiu mugutho wakwa ugekira iraka icio ikira iraka hiana inene cia nguo inene cia nguo hari fundi o ungi na ni arume muno ugithima mutumia nguo ri especially skirt na of course akiuma na nguo enge thiini ni ndirakuona tauga to ni wathimitwo we rona atia we taria to ni wathimitwo fundi no nginya uthime na kiria ari aingi 99.99% makoragwo metop ona to mahitia maingi ti mahitia maingi ugithima nyambura wa monga igitenge ri tiga kumwira mbe ahete yo enayo ati nigetha hote kunyitia wega ati nigetha ndikanenehe muthime ogwo hiana urutithanie na iji imwe ni ukumenya ukurutithania ni ukumenya ukurutithania na iji imwe nawe urathima nawe fundi still hari fundi ungi umwe tuonie tariana o wa guthima na ri agithima ri ngone ta guthima ri anyita ona ni hari ni atige guikaria futi
especially we ugithimwo we nie ngithimwo ugathima haha bust no ngiro thimwo bust tiga gutinda hau haroroka uke haha waist wathi haha hips tiga gutinda hau ino anyita haya akoro ne guo ngima ri no nginya igire guoko haha iguru haha shoulder yes haroroke nginya ko nginya kore iguru kogoro-ini ukaruta wira wa haraka na karamu ugathie wira ucio ngi tiga kwambia gwetha karamu na ni uguthimite na ti fundi othe ni fundi umwe eri atatu na he fundi ungi nake fundi mutumia mundu wathi guthimirwo nguo ri onake ne kwendwe cirie keri na ni andu eri customer ukaga customer ri he mutumia fundi waruta fundi mwega muno akakunya fundi ukanyurukia atuma nginya thuti kuoko uguo agiguthima agacoka guthima uguo mubuto riu kuma haha hai hende-ini riri ritagwo calypso ritagwo guikuruka nginya kugoro gathungu-ini haria thi tiga kuririkania fundi ati ndanathima burai kwena 20,000 Kenya shillings tondu niyo ni akorutithania na inji na weri atiriri we nawe watwara nguo kwa fundi kahuro irakari mitware itheru ore guikarire thumu wa ng'ombe woyo tugithukiirie fundi please twara nguo theru nundu wa hygiene fundi onake ri ti atume nguo agiathimuraga na nitugo twara nguo ciothe kana no imwe na imwe reke nguo imwe twitumire mucii for example biacara tariu he muhindira wa ukoragwo kuna ku gwitu thia he mundu wagurire mugunda na ku ona keriu athikagiria kameme ona mutumia ungi uturaga kameme witagwo muthoni akoragwo loresho riu muhindi onake ri ndio ni anjirie kuiga riri thindi akuria kwenda thungu moka magacoka kamisiamu haya kamisiamu araji ogwo kamisiamu haya na ru kamisiamu gaka ri gatire kena gathwari gakamwe gacau na kanye karugi ngunu indo ici ngirathia kiraga pole na ru ya bete kuona ri na karugi ngunu ne kariku kanyoni keho nitage gathuku no ne kairo na karia gaciura riu gaka kwenda ciura hena hamudite haciura gakaruma kiura gakaigira ha iguru ri gagathi riu atari marathi kuona uguo ni ndathi okongire nyamu no ona karogi nguno kau na gacau kau gathwari gari akorithio twamutwarire niguo cihingira riu anjia gwetha mbeca riu akiuga tungiona nyamu tumuongerere tukimwira no tuone hiti twamwira no tuone hiti kiuga atiriri akiugatia tuthie tutege mumutwa ithie tugitega haiti tukinyitana niguo turi mbeca ici turi hamwe ri tukinyitana athuri atandatu tondu akiuga kuri haiti kuri mira hakimana matandatu o mundu ni igana muthuri na igana ni hega ni ukuhuna tuthie tugitega haiti gutega haiti ri irakiinuka ri ndahuriirwo thimu nyamu ni anyitio haya nyamu yanyitio ri twera atiriri ni tuitumioe tue ngari ya beast ya John Cena tumepokere na hathutha tuthie na nayo no riu no nginya riri igonio haya ndikarume mundu da John Cena mundu gwitwo butheri oka twamwira atiriri twenderie Piriton iko niguo hewe ikome Piriton ri turamiohana kana gathagiro turacitira na gathagiro turamikiria ithe tinyitukie irameria irakoma turamioya tuthia tukimioha turamioya turamikia beast no turaikara nayo tukimenya ici ni mbeca mane magana maigana matandatu twambatite turete thugunu iri niri ndona yahingura ritho ndamera atiriri nyamu ino ni ahingura ritho nitimirurite uguo turanite na uguo nerona nenie irahingura ritho maranjira we muthe tiga guoya cema niwe guoya waki mita ingi ithatu ri irainainia gutu ria gatatu iraumia miao